yukite yekugarura korogo omereria imonite watho ciana cianyuito nyemwe-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu kumuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu na maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainũkia igĩthia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ yana inya umĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra
gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ningĩ ũrĩo thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, mũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Petũrũ hwa-ini nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, nake
akĩrathwo na mĩgwĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka
Muturire-Ini na hamaritwo gitwo anije pole sana negoshererwo na ndarĩkia gũkinya na Ngai wa muoyo arĩ gĩtĩ-inĩ. Karibuni sana, koroke welcome MURATA kana neighbor kana na family members, share to the others, share the link na Ngai wa muoyo nĩ agũkorwo agĩkũrathima tondũ nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie mĩoyo cigana ona iria ciraigua ta makinyĩte mũico makona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matigĩtie thĩ ĩno no gũkua marenda gũkua, but God will help you for saving that soul. Kiugo kĩrĩa makũthikĩrĩria kana ciugo cia encouragement iria Ngai akohotithia maybe no cikore mũndũ ũcio from suicidal thoughts na not to conquer the evil thoughts. Ũguo nĩguo tũrarĩrĩra, let's conquer the evil thoughts na Ngai wa muoyo arotũteithia na arotũgitĩra na arotũrũĩrĩra bara. Rekei tũhingũre nĩ mahoya, and don't forget to share the word of encouragement in our Facebook social handles. Iria nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai, ona mwena wa YouTube nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai. Our dear everlasting Father, we come humbling ourselves before you, Jehovah Jireh. Tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea, Mungu Baba, tukiomba uweze kutusamehe yale ambayo tumefanya tukijua na pia tusitojua, Jehovah God. Yale ambayo tumesema na midomo yetu, Jehovah Jireh, ambayo hayakukupendeza, tunaomba tusamehe. Yale ambayo tulitazama, yale ambayo tulisikia, yale ambayo tulitenda na mikono na yale ambayo tulikanyangisha miguu yetu, Jehovah Jireh, tunaomba uweze kutusafisha na utupatie viungo vingine vipya, Jehovah Jireh, tusamehe, my God, because you are a forgiving Father. That's what I believe. You're going to forgive us, Jehovah God. For us who tunafeel tuko mwisho, mefika mwisho wa dahari, it's the end of everything. Thugutiri kindu kingi turigo tutigetie Ngai, turore no tuhiguire tha, Jehovah Ngai. Horeria mioyo itu no tuhiguire tha, Ngai, tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwĩhokeku mahinda mari mothe, Ngai. Help us, Jehovah God. May you help us conquer the evil thoughts, Jehovah God. Help us, Jehovah Jireh, to fight the fight that may come our way, Jehovah God, because you know everything. You know us, Jehovah God. May you help us, may you protect us, may you guide us, Jehovah God. May you provide for us like you have been doing, my God, and we are so thankful, Jehovah God. May you help us, may you strengthen us, Jehovah Jireh, this evening. May you give us hope again in our lives, Jehovah God. May you give us words of encouragement again in our thoughts, Jehovah God. May you show us mercy, Jehovah God. May you continue stretching your hands of love upon our lives, Jehovah God. We say thank you because there is none other than you, Jehovah Jireh. Asante kwa upendo, my God. Thank you for the love, Jesus Christ. There's no one that can love the way you love, my God. I believe in your love. I trust in your love, Jehovah God. Thank you for loving me the way you do, Jehovah God. Thank you for loving my viewer the way you do, Jehovah God. Asante kwa kumwezesha, Jehovah Jireh. Yule ambaye ni mgonjwa, may you stretch your hands of healing upon their lives. For those watching me in the bed, Jehovah God, may you remember them, may you stretch your hands of healing upon their lives, Jehovah God, because sickness is not their portion, Jehovah God, and sickness is not going to keep them down, but then they are going to overcome the sickness through your power in Jesus' name. God, for those who are traveling, may you remember them. I cover them under your precious blood. Whatever the devil has planned in the roads are causing accidents, we rebuke it in Jesus' name. May you cover them, may you protect them with your precious blood, Jehovah God. Gai maithe Gai, okore ko the marathi makinyi na thayo waku, Ngai, reke ngumo na ũgociro gũcokerera. For those who are dying of hunger, for those who don't know what they're going to eat this evening, for those who don't know where they're going to stay, where they're going to lay their heads this night, may you remember them, may you give them shelter, Jehovah God. May you give them clothing, Jehovah God. May you see the needs of our hearts, Jehovah God. May you help us. May you provide, may you provide our heart's desires, Jehovah God. May you look deep down in our hearts. The sorrows that we have this evening, Jehovah God. Tushokerie Mwihoko, Ngai. Nituragerera maigi, Ngai. Turahoya utushokerie Mwihoko, Ngai. Give us hope, Jehovah God. Show us love, Jesus, and thank you for how you have been doing it. Thank you, Jesus. May you turn our cry into happiness. May you turn our cry into joyful words and joyful songs, Jehovah God. May you turn our sorrows into good songs, Jehovah God. May you show us your path. May you show us your way, because I know you're going to do it this evening. Many souls are crying, Jehovah God. May you remember them this evening. May it be the turn point of their life in Jesus' name. May it be the end of their cry.
May it be the end of my cry, Jesus. You know us very well, even more than we know ourselves. Have mercy on us, God. We have done so many wrong things, God, and we are here to say sorry. May you forgive us. May you forgive us and have mercy on us once again. Thank you for giving us another chance of life. Thank you for letting us see this wonderful day that you've blessed us with it, God. Thank you for our families. Thank you for our mothers. Thank you for our fathers. Thank you for our brothers and sisters, Jehovah God. Whenever they are, may you stretch your hands of protection, Jehovah God. May you protect them, Jehovah God. May you cover them with your precious, Jehovah God. Even the little tiny babies, Jehovah God. I cover them under your precious blood this evening. Even those in schools that may be going through torture that we may not understand, God, you will understand better than we do. May you protect them. May you guide them, Jehovah God. And we cancel all the children, all the kids in boarding schools dying because of their teachers, Jehovah God. May you change those teachers' hearts, Jehovah God. May you be with them. May you guide them. May you protect them. They will be taking these kids through lessons, Jehovah God. As they will be teaching them, Jehovah God. May you enter them, Jehovah God. Wapatie moyo mwingine wa huruma, Jehovah Jireh. Let them take those kids as if it's their kids, Jehovah God. May you protect our children, Jehovah God. You're so amazing, my God, and I believe in you. I have faith in you, Jehovah God, that you're going to do a miracle. There is none other than you, Jehovah God. Back in the hospitals, Jehovah God. May you also remember the doctors, Jehovah God. They go through a lot. The nurses, but may you change their hearts. Let them have those hearts of kindness, Jehovah God, so that they can treat the patients well, Jehovah God. May you intervene through all the hospitals, Jehovah God, this moment. May you remember each patient lying on the bed, Jehovah God. I ask for healing this evening, Jehovah God. They might be going through a lot. It's their darkest moment, my God. Remember them. May you shower them with your blessings, Jehovah God. I believe in you, my God. You do the things that cannot change in our eyes. You make them unchangeable, Jehovah God. May you heal those who are sick. May you change what is unchangeable in our eyes, Jehovah God. May you uplift those who are down this moment. Kwa wale ambao wamerushiwa mawe, Jehovah Jireh. Mawe ya maneno, mawe ya kila aina, Jehovah Jireh, is in their heart, Jehovah God. May you be there to comfort them, Jehovah God, this evening. Whatever each and every viewer of Theophilus is going through, Jehovah God, may you comfort their hearts. May you give them hope again, my God. We ask for your encouragement. You're the only one who can encourage us, Jehovah God. You're the only one who can give us hope again in life, Jehovah God. We ask for your hope. We ask for your encouragement. You are the giver of encouragement and hope, Jehovah God. But not me, Jehovah God. May you give us hope again in our lives. We feel that we are in the end, Jehovah God. We are going through a lot, but I know through you, Jehovah God, we are going to win it in Jesus' name. I pray, trusting and believing this evening, you're going to change. Let it be the turn point of our lives. In Jesus' name, I pray and believe. Amen, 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 amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo
nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. Na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga. Mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena. Ũthũkagia irĩkanĩro
nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũũru. Magathukia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Jehovah no hota wo, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. My producer nyako korwa gĩtwĩkĩrĩra how God's word is our foundation. Na tũragokorwo tũgĩquote from the book of 1 Corinthians chapter 3, 1 Corinthians chapter 3 verse 11 and 12. 1 Corinthians kana Wakorintho wa mbere kamuhari ga 11 nginya 12 na inasema, for no one can lay a foundation other than which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become a manifest. For the day will disclose it, because it will be revealed by fire, and the fire will test what sort of work each one has done. Hallelujah. Goshokera obere 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Kana Wakorintho wa mbere kamuhari 11 nginya 12. Ya verse 11 ratwira atia, for no one can lay a foundation other than which is laid. Kile ni kiugo kia Ngai. No one can lay another foundation. Utire mundu ungi ungirehe Biblia ingi. It's not. You cannot lay your own foundation. Toroha with gold, silver, precious stones, hay, straw. And hizo ni vitu za thamana sana. You cannot lay your own foundation. Tododo abero rikane tiwe were hire thino. You may come and have the gold, silver, but you cannot use the silver and gold to make a foundation, because God's word is our foundation, we as Christians. Kwa hiyo dokone we nabi ya mono oneta ugekira foundation yako. No. The word of God, whether you're rich, whether you're poor, whether in the middle. No kwa Ngai gutire mundu mutheni turia tongwithuete mutuge amen. Kwa Ngai gutire mundu mutheni. Yes, kwa hivyo God's word is our foundation, and we have to take it so serious, because Ngai niwe owe rucio rwitu. Turoga ni foundation. God's word is our foundation neki. Undu wa mbere, the word was brought by God. Ni word ni ya Ngai. Kogo twaheirwo word for guidance and knowledge. Itutaithie tukorwo na umenyo, tutaukwo niguo na riria uragerera maritu kana riria mauritu maragukora, you will have something to guide you. You will have something to give you knowledge. Iria ni kiugo kia Ngai, God's word. Ona mauritu maritu hamono, you will have, as long as you read the word of God. It will help you out. It will help you out. It will give you guidance. Hallelujah. Kogo todo Ngai ni akoragwo akimenya our tomorrow. How will be our tomorrow be? Because he knows the foundation he made for us. But it's up to us to make the foundation strong and firm so that it can stand. Notariria maybe ukijenga nyumba nishiguaga niki, the foundation kana muthingi wa nyumba yo ndiari njega. So we as Christians, no tukorwo na foundation hivi tukienda juu, the moment tunadhani tuko pale at the peak, tukaigwa mundu ali backslide niki, foundation ndiari numu. Kana ukaigwa yes mundu ucio ni Christian, no riria mauritu maroka inampiga, inamgonga, akahoha kiundu kingi tu ekeho. Why? Yet she is a Christian, or he is a Christian. Foundation kana muthingi wake, it was not strong enough to fight the battle. No. Good example na story ya Bible.
riria mundu wetagwo David athia kukurwa na Goliath. Yes, Goliath alikuwa mtu, he was firm, he was strong man. But David wasn't. But the foundation that David had in faith with God, yare numuna, yare very firm, yare thick, yare jega. Yes, Goliath are monene. But tarora David oria aiganaga, just picture on oria to igwa story. He was a huge man. But David was a little young man. Komanshadari na mwiri monene ogu. But he won. He conquered Goliath. Why? He had faith. His faith with God was strong and firm. The foundation of faith for him was strong. Na nikio ahotire kuraga mundu witwo Goliath. Aremete andu aingi muno. But because of word foundation, he conquered Goliath. Kwa hivyo, ona riria twina foundation njega kiugo-ini kia Ngai, we will conquer mauritu maria maratukora. We will conquer everything. Ona okorwo kiroka kinene atia, and we are small, muria nini tani je, you will conquer because of the foundation that you have with the word of God. You will conquer it. Jetikie kana orege. Try it. Just taste a bit. Na niukodira. Ni kama asali, hautaki kuacha kukula because it's so sweet. Wetekira gukoro na foundation kana muthingi mwega kiugo-ini kia Ngai. Maurito no mario kadrogire tutikohenania. That's challenge. It has to be there in life so that you can move forward, so that it can make you stronger for tomorrow, so that it can push you to keep moving, so that it can push you to go to your vision, so that it can push you to know God makeria, kumenya Ngai makeria. Thegi ora morito mokaga not because ati odo gikana ki, but God wants to push to nyaramenya one wage thina niguririkanaga Ngai. So he brings the problems to you akashiathiriria gwaku niguo uthi deeper into his word, wedi wake uhinge. Sometimes thina inakuja with all many purposes. God can bring you maybe no atome ogerera thina-ini. He knows what he wants to teach you or where he wants to take you because of that problem. Kwa hivyo foundation yako enomu, hakuna siku hautatingizika, hautatingizwa, hautatingizika kitu yoyote, jambo lolote au mtu yoyote. There's nothing that will shake you. Hakuna. You will be standing firm with the word of God. You will have guidance with the word of God. Hallelujah. Nimokora na guidance reto guthoma kiugo kia Ngai na tugagikira ngoro-ini. It will help us. It will guide us. It will comfort us. Nigutuhe mwihoko ringi twina kiugo kia Ngai ngoro-ini citu. Handu ha gukuwa andu reke itukuwe kiugo kia Ngai. That's what I learned. Handu ha gukuwa mundu, badala ya kuweka mawazo mingi sana hari mundu. No. Mundu atakudisappoint. Kiugo kia Ngai itika kudisappoint re-honor. Carry it here in your heart. Thiaga na kiugo kia Ngai ngoro-ini. Ona riria gucemania na moritũ, kiugo gĩgagũcomfort. Ũkaririkana scripture fulani gĩgagũcomfort, gĩgagwĩkĩra mwĩhoko rĩngĩ. It helps you move forward because you have the good foundation with God's word. And you know, okorwo Ngai nĩarenda, maybe he wants you to fight maybe a lion, which is maybe tuge tu nĩ ta thĩna mũnene. He wants you to fight it. Ngai nĩoĩ kwĩna that lion coming upon me. Ngai nĩoĩ kĩrĩa batiĩ nĩguo ndũe mbara ĩyo. God knows what I need when I get there. God knows the shelter or the kind of weapon I need rĩrĩa ngakinya harĩa. Ngai nĩoĩ. He knows there is a big war coming your way. Todo wina foundation no muna Ngai. He knows what you need. He will provide for sure
that weapon that you need. Niagogutaithia. He will show you the way. He will show you the path that he has already made it for us. From the book of 1 Thessalonians. I have made a way for you. I have made a path for you to get through it. Na gutiri higo kana muthenya kana tha agakuonia path iyo kana njira iyo utari na foundation no munake. It's like about some other day. It's about like a relationship. Let me use it as an example. Nitawe ukiwa na bond mzuri, maybe with a friend, maybe with your kid. Let me use your kid, maybe mwana kana una mushiari wako. Ria we na foundation no munake. Hakuna kitu hawezi kukudisclose. Atakwambia kila kitu. Mariaragerera, secret yake, maybe bank yake account, maybe ena besa shigana, maybe pin ya M-Pesa, because you have a foundation that is so firm. Everything nyagokwira. Same to our God. Rĩrĩa twĩna foundation njega nake, he will disclose everything to you. He will be alerting you kwĩna bara iroka. Be armed. Kwĩna gathĩna fulani karoka. Be armed. Kana rĩrĩa thĩna ũcio ũroka, he will give you the courage. The courage, the faith that he gave to Daniel going to where fight Goliath. It was just courage from above. Yare wisdom from above. God will clothe you with wisdom. He will clothe you with courage. He will clothe you with faith. Ni wako na faith that Daddy Haria, I will win the battle. He will show you, he will cover you. Niago kushelter, niago kugitira. Hallelujah. Kwa hivyo let's have hope. Na tukorona. Okay. Tukorona mwihoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Tuhoye Ngai atuhe guidance. Tuhoye Ngai atũteithie mũno. Ona rĩrĩa a good example. Rĩrĩa story oniora. Ngai ni akonjokerie ni gukorwo ngĩmwĩra. It's a very nice story. Jimbona imepotea, but all in all, sijani tukorwo what matters now tukorwo na foundation njega na Ngai, so that he can disclose to you whatever is coming your way, where you can kure ũngĩũrĩra, because ona rĩrĩa Ngai aekire kĩrĩa God is so marvelous and he's so good. God won't prevent the fight from getting you. He won't prevent the fight from getting you. But instead, he will arm you. Nyagogutaithia kurua bara yo on your way. Just let's make our foundation with God. Na mutikariganirwo verse ya umothenyo murato join mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ona how TV ni tukorwo tugithoma from the book of 1 Corinthians chapter 11 and 12. Kana Wakorintho wa mbere kamuhariga 11 na kamuhariga 12. Korwo ngeregeria back to my producer as you feed in God's word to be your foundation. Back to my producer. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi,
muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa manua atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niguonete niuhihinyite ugathondeka niuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda neodurete ugathondeka Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ukimuthondeka ukimutura gĩtũmũthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Wait. Set.
Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Yaro
ya 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 12. Hau niho tũgũthomaga, na timu yetu ya mũthenya wa ũmũthĩ ni God's word be our foundation, or God's word is our foundation. Hallelujah. Do you believe that God's word is your foundation? Koroke tokeria mwena wa Facebook page ito ĩrĩa ni Theophilus TV, Theophilus TV MURATA wa Ngai, ona mwena wa YouTube ni Theophilus TV MURATA wa Ngai. Orege tafarira ni Mwihoko Muturire-Ini na hamaritwo korogetwo anije kuma Theophilus TV. Tumwendete muno goko na we love you so much. Ndikani mwe tumwendete. We love you so much. Sawa, back to our foundation. Tuga tureke Ngai akora foundation. His word be our foundation. Ngona riri tugo shemani na mauritu. Anything that comes our way, niago tutaithia kuhitũkĩra his word rĩa tuhete rĩa ni ibuku rĩake kana Bible kana Biblia. It will lead us, it will show us the way. Na Biblia ikoragwo njega mũno tondũ twamĩkĩra ngoro-inĩ. It will comfort you, it will guide you, it will help you, it will protect you. Ena maũndũ mega mũno. But it's up to you gũkorwo ũkĩmenya kana nĩ andũ ũkũiga ngoro-inĩ kana nĩ Biblia yaku ũkũiga gũkorwo ũkĩigĩra ngoro-inĩ. For better health, for better future, for better use. Keep the Bible in your hearts. Hallelujah. Na odogetrona acknowledge him and he will make your path straight. Acknowledge God. Na niete tugikorwo tukimwacknowledge. It's only by letting his word be our foundation. Na ratwira he will make your path straight. God will make your path straight if you allow his word be your foundation. Hallelujah. All your hearts, all your ways, just have trust in God. Maũndũ maku mothe marĩa ũreka ĩtĩkia Ngai. Ngoro yaku reke ĩtĩkie Ngai wiki. Don't put trust in human beings na nini jikaragiraga andũ. Don't put, they'll disappoint you. Magoko disappoint umaketa metha. Ugore, just keep the trust. Trust 99% kada igihotekeka 99.9% he Ngai waku. Reka 1% negera mundu. Nduka negera mundu ati 99 ukahe Ngai 1. No, that 1% will cost you. Kwa hivyo tureke itunegere Ngai ngoro citu muno tondu ni twirite all your hearts and all your ways trust in God. Put trust in God. Niĩ ndidage mwira ado no ado. They will disappoint you. Thaici tũgweteka nawe haha. Roshu, ndore mũrata. What will you do? Maybe na niwekirete trust yaku yothe kũrĩ niĩ. Kana na rĩmwe nĩ ũthiĩ ũkaigua mũndũ nĩ arekĩrwo kĩũndũ. Ni close best friend. Kana ona mũtumia kana ona mũthuri. Na aramuhete trust yake yothe. You know, that person feels so low, heartbroken, into depression, into discouragement. Niki, nyodo wakiugo trust gutiri kindu kingi. Unamwamini sana binadamu kushinda vile unamwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo itakuwa siku nyingine about trust. Umotheleke to focus on laying foundation. Ndia gimuheaga hint ria tukwariria. Umothe thaici ndamuhe hint ya thiku igire. Yes, kwa hivyo let's lay our foundation, because in the word of God, ntwera ha wega, no one can lay a foundation other than which is laid. Gutiri mundu ungi lay foundation. Na twera wega ni ifuku, whether you build it on gold, silver, those all things, bronze, you know, medenya itakuja kuchomeka, it will be burnt. So don't worry, a day will disclose it, because it will be revealed by fire. And the fire will test what sort of work each one has done. Kugu kila wirosho wako ni ugashinwo, wa neighbor wako shinwo, the one that will burn down, you will end up losing.
but wakwashinwo it will be still firm. Niki ni wihandite wega kiugo-ini kia Ngai. Na my producer ni agokorwo akĩnjethera rwĩmbo rwa Pastor Monica ruga kana ndĩhandĩte wega ihaine rĩa Jesu kĩndũ kĩngĩ kwenduma ngwĩhoka thakame nĩ ndĩhandĩte wega. Nĩ wĩhandĩte wega? Because this is all about foundation. Nĩ wĩhandĩte wega kiugo-ini kia Ngai? How do you have a strong foundation? That's the question today. So that maũritũ moka-rĩ nĩ magũkũhũra, or will you bounce them back because of the foundation that you have? We have a challenge, including me myself. We have a challenge. How is our foundation with the word of God? Foundation ito na kiugo kia Ngai itari ate. Is it weak? Is it there? Kana ona gutire foundation. Ona tutihariririe kiwanja, gutire kindu, no bush. We are hitting around the bush. Jorado tamu mwena wa YouTube. How is the foundation in God's word? How is your foundation? Pastor Dan, twere, how is your foundation? Mary Size, Jera, how is your foundation in God's word? Ni wihandĩte wega? Kiugo-ini kia Ngai, kana rĩrĩa wakati mawimbi yatakuja, wewe utaenda tu na mawimbi yanavyoenda. You will go with the waves the way they go. Will you? Or you'll remain firm and strong? Yakuje, yakupige, kisha yaondoke. Kwa hivyo it's up to us, ni ate turenda. Mawimbi yakija yaende na sisi, ama yakija yatupite yaende. Where in the dark. There woman kana ukona. You are in a very, very critical condition. They geni ukura wadore na financial breakthrough. Kana una financial freedom, let me use it that. Ate dogehota to pay all your bills. Na ugekora mathire-ini. Ni ati ũngĩteithĩka. Sometimes, for now, that's maybe the problem that we have. Financial freedom. I get to tire na financial freedom. Niki. Tutirahoya Ngai atuhe ũteithio. Aturathimere kiu kinini twinakio. We are not. May we lay our foundation. We should not lay our foundation. Sorry, don't lay your foundation. It will be burned down and you'll have a loss. May we ask God to help us lay a good foundation in His word. Hallelujah. May He help us. May He guide us. May He show us the way. Because He has told us that acknowledge me and I will make your path straight. Niguo tumu acknowledge, no muhaka tuthome kiria atwirire haha. We have to know His word so that we can acknowledge Him, so that we can know Him better. And He will make our path straight. Na tukorwo tukimwihoka muno makiria. Na nie gwiciria ha foundation gutikoragwo na competition. Ndugakorwo na competition ya kulay foundation yaku kiugo-ini kia Ngai. Don't. Ndukarore maybe ya mundu uria ungi ni strong. You don't know if it is strong. Ngai niwe ungiwei ni ya strong. No way hadete wega kiugo-ini kia Ngai. Only God knows and the person. Nie drete kia gutire competition in the laying foundation in the word of God. Kuko ndugakorwo na competition ona hanini. Example ya ihwa. A flower, they don't compete. Onoka keka nini na eno egenene. As long as they are from a good stem and roots, they'll all nita shine as in it will just blooms.
ama itakuwa na good appearance. Acha nitumie hiyo jina rahisi. It will have a good appearance. Nego kugushiriria mahua macio. Ona cut size nini? Ona size nini? As long as the stem is strong and inapata maji vizuri, all the flowers will blow. Itakuwa so attractive. Kwa hivyo nawe onareo ina foundation, ni waje foundation. As long as you are in the firm foundation, no krado korete monokeroho. Maybe you don't know the word so much, but your foundation, or how hwa-ini foundation no wameaje, you will blow. You will attract God. Ono yo ina foundation nene, you will attract God. Kwa hivyo don't compete in putting your foundation in God's word. Okay? Udoge maybe nyendaga mono kwaririria dewa in relationships, dreams. How am I putting it? You may have lost your dreams of maybe becoming someone in future. You may lose your hope on something or on someone. You know. You may lose a relationship. Maybe you have cultivated it for so long. Nega koronia godira. But with all those losses, kila kedo wa lose gikoroge painful. Maybe onarere ogote shirigishia kwikomi ni iguaga ruo. Everything you lose, it's painful, yes. Ona wa lose modo wanyu, it's painful, yes. No okoro ina foundation zega kyogweni kia gai. I've told you, the word will comfort you. The word will comfort you. Losing everything, we lose. It's so painful, losing even our people. And sometimes why didn't my loved one make it? Nike. Why didn't I pass the interview? Nyige mono. Why am I not getting better? Why am I not being upgraded maybe in my job? Why am I not getting another chance maybe? We have so many questions in our mind maybe. Why am I not getting a child? Why am I not getting a wife? Why am I not getting a husband or a good family? Tukora gonna shuri to yora nyige mono. No shuri sure there at some point. Gainewe oge kohe aja. Nago kohe aja atia. Through his word. Iliaweka foundation, wa make good foundation in his word. He will for sure answer you through his word. He will answer you according to your season. He will answer you according to the season of the situation. Amen. Foundation. Let's build a firm foundation. Not only a foundation, but a firm foundation. A strong foundation. Kana modigi murumu. Hallelujah. Nemorajigwa. Yes. Kwa hivyo back to my producer. Tunegereria rwimbo. Tugokoro tugishokereria kahinda gatari kuraya. Inya omererie bara oiyore twanera mutheru ubore oira wagaturume karete gwitigira nora muoyo waku ndugatwike na muoyo wanyoniere iwaga igathie kaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo.
Akanjĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Paris
gĩtharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria kanĩra ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia ciorĩa ũngĩ ũru Do you believe that God has opened a door for you this evening? There is a wide one coming your way. Amen. Thank you so much. Inyo muradina bere na kunyitanira na niye tafarira ni Mwihoko Muturire-Ini na hamaretore gegetwo anijay. Thank you so much. Oranyamukira thini wa TV yaku Ngai wa moyo arokrathima na aturi agwikite maundu mega tene na tene. Thiova mwena wa Facebook ona inyuĩ Ngai wa moyo aromũrathima aromwĩka maũndũ mega na aromwenda mũno makĩria taguo mwena wa YouTube. Asanteni sana na Mungu aweze kuwa pamoja nanyi, aweze kuwabariki sana sana. Inyuĩ mũranyitanĩra na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ kana nĩ wacererwo hanini. It's okay. Just to remind you, tulikuwa tunasoma from the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 11 and 12.
nĩ ũndũ wa cũcũ itũ kana guka aitũ tũkũthomaga Wakorintho wa mbere chapter itagwo atĩa na Gĩkũyũ mũrango wa gatatũ muhari wa 11 na muhari wa 12. Karibuni sana na nitumwendete mono thini wa Theophilus TV. Muri arata itu ona togu ithuothe turi arata a Ngai. Yes, tukwaragiriria kuhusu kana undu wigie foundation. God's word is our foundation. Tureke kiugo kia Ngai gukora foundation itu. Tukorwo na muthingu murumu thini wa kiugo kia Ngai. Let's have a good foundation thini wa kiugo kia Ngai. Na turerwo atia, don't kneel not to your own understanding in all your ways. Ndukathiage na understanding yako. In short, tukorwo tukihoya Ngai omenyo kana ugi before we do what we want to do. Hallelujah. Yes, kwa hivyo let's have a good foundation. Kiugo-ini kia Ngai, as my producer akijariria comments mwena wa Facebook o hamwe mwena wa YouTube, tukorwo tukimenya ni atia muratwira mwena ucio. Na ni pole sana ndina homa nini no ni guthira irathira. Ngai wa moyo ari o gite-ini. Mwena wa Facebook ndrona mwiho Tina akatwira amen. Thank you so much. Mary Size wanawendra kona rajirawe in. Thank you so much. Tina akatwira rege ndani sana from Saudi Arabia. Na Ngai wa moyo mugitira mu Saudi Arabia. Na turi amwikite modo mega. Moni ni ojereire mono no Ngai wa moyo ni agushokia. Thank you. Kajira amen. Jane Gitao na weni ororete, but thanks to God, all the glory to God, ni agushokia rajira amen. Betty Moas arajira amen. Thank you so much my sister. Akauga hallelujah. Akauga Mungu nisaidie kusimama kidete. Hallelujah. Sarah Gadhimbu akajira powerful. Amen. It's so powerful naga. Naona Theophilus iraturirikania theme yetu ya muthenya wa mothe. It's God word is our foundation. Thank you so much. Mwena wa YouTube drona wa ithira wa njora. Okay, my producer agethondekaga mwena ucio. Ririkana tisho eno peke yake tukoragwo na kana tisho eno eiki tukoragwo nayo. Ndugakorokera Mwihoko Muturire-Ini peke yake. Twambagiriria kuma thaa 11 cia ruci-ini nginya riria cikoragwo cikihanda thaa 1. Tukoragwo na our dad Bishop John Githire akoragwo giturehera mahoya ma ruci-ini. Na kuma thaa 1 nginya thaa 4 tukoragwo na our mom Reverend Rachel Wakuria akaturehera kigongona gya uthingu na utheru. Kuma thaa 4 cia ruci-ini nginya riria cigokorwo cikihanda thaa 12 thaa 6 cia miaraho tukoragwo na Pastor Betty Njeri from mwena wa Githurai aturehagira DNA diku cia guthathaiya Ngai. Na kuma riria cikorwo cikihanda thaa cia miaraho nginya thaa 8 kuma thaa 6 tuka skip 1 hour lunch service tukajia thaa 8 nginya riria cigokorwo cikihanda thaa 10 tukoragwo na Grace Mashari agiturehera gitwamba-ini kia Jehova akaturuta maigie kumenyana na Jehova, kumenyana na Ngai muno makiria, na tukorwo tukikira foundation kana muthingi mwega. Na kuma thaa 10 nginya riria cigokorwo cikihanda thaa 12 cia hwa-ini nini ani J ngoragwo ngioka na Mwihoko Muturire-Ini. Na kuma hau gakorwo ngenegereria DJ Kevis akaturehera hype hour kana request hour kana worship hour. Ciothe no ciake akatuhe nyimbo cia guthathaiya Ngai kana cia worship Ngai, ciothe no ciake cikoragwo mwena wa DJ Kevis. Na kuma thaa 2 riria gutigira hau tutinahingira hau tukoragwo na mahoya ma hwa-ini maria turehagirwo na wa dad Bishop John Githire agatutwara emwe kwamwe nginya thaa 4 cia utuko. Na hau agatwira good night na tugakena twina thayo, tugakoma twina thayo, tukenete na twifundithĩtie maundu mere matatu megie kiugo kia Ngai.
Kwa hivyo mutigakorwo mukierora Mwihoko Muturire-Ini peke yake. Tulikanage kwina shows nyingi muno iria ciokaga throughout the day kuma kiroko nginya hwa-ini. We have the platform na tugacokeria Ngai ngatho ni gutunegereria platform ino tukorwo tukishare kana tukethoma maingi megie kiugo kia Ngai kana megie Jehova. Thank you so much mwena wa YouTube, my producer. Nawe jeterere mwena ucio tuone andu a YouTube maratwira atia. Ngona Nancy Nyambura arajira hallelujah hallelujah. Thank you so much my sister. Waithira wa jira arajira hallelujah amen amen. Thank you again Nancy Nyambura kajira amen. Suza jira kauga amen. Yes, muthigi ni ufatarani sawa, najaribu kutuambia muthigi, it's a must. You should have a foundation in God. Kiugo-ini kia Ngai kajira hallelujah, origia kauga amen amen. Thank you. Ni arahoya Suzajora, ni arahoyera thigi menyaga Gikuyu. Thank you. I pray that in Jesus' name. I know God is doing something. Dio Gikuyu, I'm learning it in Theophilus. Na Ngai ni areka maundu manene. Ninyonete guoko wake, nimeona mkono, amenishika mkono through this journey. It's not easy. It was like a foreign language. No, Ngai ni aradagia. Carl, thank you so much. Thank you so much. Na Ngai wa moyo aro mutaithia. No, ndinona waithira wa Durantuma na kiriko kuroke domira verse ya Bible ya encouragement. Dionete kana ya gutwikira Mwihoko twe mwena wa YouTube na mwena wa Facebook drona na Pastor Dan muthini mwadurira ni moderito dire mwihugaga ugu ne mugacoka on air mutina Reverend Rachel wa kurio muthe ndinamuona na ndramenya ni maratu silently no mwakatuma ugeni go macoke kana ni atia. Yes, asanteni sana na Ngai wa moyo aromurathima. Ngocokia mwena wa my producer akora gitwikirira one last song ni gugicokereria nitukorwo tukirana bye bye. Ngai wewe Ngai, moyoneri we ona agira
ngĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩrĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira we ũrathi na mbere kũnyitanĩra hamwe naniĩ tabarĩra nĩ Mwihoko Muturire-Ini na hamarĩtwo ngetwo Annie. Thank you so much inyuĩ mũranyamũkĩra mwĩ hau TV-inĩ cianyu Ngai wa moyo aromwĩka maũndũ mega mũno wa Facebook otaguo ona mwena wa YouTube. Thank you so much na mũthenya wa ũmũthĩ just to remind arĩa makorwo magĩtũnyita thutha-inĩ tũgũthomaga ibuku-inĩ rĩa 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 12 na mũthenya wa ũmũthĩ tuuga tũreke kiugo kĩa Ngai gũkorwo foundation kana ikorwo mũthingi witũ so that ona rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ maũndũ he will show us the path. Kiugo kĩa Ngai nĩguo itatusaidia tuweze kupenetrate through ama itatuonyesha njia toga tutikaige andũ ngoro-inĩ tuige kiugo kĩa Ngai because itatupatia hope tena nĩgũkũhe mwĩhoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. It will comfort you rĩrĩa we ũrarĩra na gũtirĩ mũndũ wa thĩ maybe aneza understand kĩrĩa ũragerera no through kiugo kĩa Ngai it will comfort you nĩgũgũcomfort rĩrĩa ũrarĩra rĩrĩa we mathĩna-inĩ rĩrĩa we mathirĩ-inĩ the word of God will comfort you na nĩkĩo twarĩkanĩra hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ hwa-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ tũreke kiugo kĩa Ngai korwo foundation itũ na twake mũthingi mwega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hallelujah. Na ndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ thiũ mũno nĩ thaa 11:49 na nĩ ndĩrona ndigĩtio ndagĩka ĩmwe nĩguo my producer aranjĩra na nĩ arĩkia gũkinyia nĩ ngũmũhoya ndĩmũtige na rwĩmbo rwa Pastor Monica Kuria rĩrĩa rũraigua nĩ ndĩhandĩte wega ihaine rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩgwati ngwĩhoka thakame. So a question kana kĩũria ndĩragũtiga nakĩo hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wĩhandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩguo rĩrĩa maũritũ maroka ũkahota
kuhurana namo kana ukahota gutoria gotigira hau tukorwo tukicemania muthenya wa rucio mathaa maya kuma thaa 10 nginya thaa 12 na mutikariganire tabarira itu ni Mwihoko Muturire-Ini na ni open forum. Feel free mwena wa YouTube na mwena wa Facebook gokorwo ugitwikiria kiugo kana a word of encouragement, a word that can give us hope again, kana kiugo itatupatia mwihoko tena kama kina mohoere muno ngoro thingimenya gikuyu muno makiri nigo conversation ito na inyu ikro so easy. Bye bye, tukorwo tucemanie muthenya wa rucio.
ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na tũmbĩa muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria